Gatagati-inĩ ga ciũria nyingĩ iria cireyumĩria cia kana thirikari nĩ kwaga yagĩte njĩra ya gũthĩngĩcĩra mathogora ma maguta marĩa mambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene, nĩho mũmbunge wa KIHARU Ndindi NYORO aheanĩte meciria make mane atĩ kĩhonia kĩngĩonekana. Ndindi augĩte atĩ kũrĩ na kĩhonia kĩngĩonekana harĩ gũcenjia icunjĩ imwe cia watho wa VAT, ũndũ ũrĩa augĩte atĩ no ũteithĩrĩrie kũnyihia thogora wa maguta. Na nĩ ndĩrenda tũnyihie VAT Kenya kuma 8% ithie 0 kana igoti rĩa VAT harĩ indo ciothe kana fuel products, diesel, petrol na kerosene. Super petrol ĩgũkorwo ĩkiuma ciringi 100 rĩa 87, nayo diesel ĩgũkorwo ĩkiuma ciringi 100 rĩa 89. Na maũndũ maya already nĩ nyandĩkĩire mbunge maria marabatarania gũcenjio kwa watho. Ndindi augĩte atĩ thirikari ningĩ nĩ ĩbatiĩ nĩ kweheria ciringi 7 iria ciongereirwo harĩ oro lita ya maguta mwaka wa 2024 cirĩ cia gũteithĩrĩria waki-inĩ wa tabarĩra cia barabara, no na kweheria ciringi ici 7 kũrabatara watho ũcenjio. No nginya tweherie igoti rĩongereirwo nĩ thirikari rĩtagwo Road Maintenance Levy Fund rĩongereirwo rĩa ciringi 7 mwaka wa 2024. No nginya rĩeherio rĩu tondũ Akenya matingĩthiĩ na mbere na gũkua mũrigo ũyũ mũnene ũguo. Nayo faida ya andũ arĩa makoragwo makĩhusikana maũndũ ma maguta meherie ciringi 4 harĩ mbeca iria nĩ faida yao, nĩ tondũ gaka ti kahinda ka andũ gũkenerera faida rĩrĩa Akenya arĩa angĩ maragirĩka. Gũkĩrĩ ũguo, Ndindi nĩ andĩkĩire karani wa mbunge Samuel Njoroge marũa akĩenda mendekithia ma gũcenjia mawatho maya merĩ maiyũkio nĩ mbunge, na ihinda-inĩ rĩu akĩũria mbunge matigetĩkĩre gwĩkĩra mĩhĩnga ya kwaga kũhetũkia mendekithia macio marĩa mangĩteithĩrĩria Kenya kwehererio ciande-inĩ ciao mũrigo wa thogora wa igũrũ wa maguta. We had done guidances and press conferences over and over, offering freely our opinions, which they ended up doing to some part. But they had to wait for last minute. Even this, I'm requesting them, whether you are going to reduce fuel prices or not is not on the table. You must reduce fuel prices. It is a matter of when. So don't buy time, my friends. Hamwe na ũguo, Ndindi augĩte atĩ thirikari nĩ ĩbatiĩ nĩ gũthingata kũrekereria ciringi birioni 5 makĩria cia gũthaitĩra endia ya maguta, akiuga ici nĩ mbeca nini kũringithania na ũrĩa wonjoria wa bũrũri ũngĩthingithio nĩ thogora wa igũrũ wa maguta. We have a choice to make as a country. Either we spend a little more money in terms of waivers and subsidies, and then we protect the economy going forward in the medium and long term, or then we become laissez-faire and we have a price to pay dearly in the medium and long term, economically speaking. The drastic fuel increment in terms of prices will hurt the economy of Kenya to tunes of hundreds of billions. But the amount we need to bring down the fuel prices is not even a fraction of that. It is too minute. No angĩkorwo thirikari nĩ kũng'athĩria mendekithia maya ma kũgũithia thogora wa maguta, Ndindi augĩte atĩ marakara ma Kenya maya gũtuthũkĩra thirikari na njĩra nene. Ngwenda kũria atongoria aitũ, gaka ti kahinda ka andũ kũiga nda ciao mbere. No nginya mweherie ũkoroku maũndũ-inĩ maya ma maguta, atĩ ciringi 6 iria Mũkenya ararĩha ĩretwo atĩ import margin nĩ mbeca irathiĩ mũhuko wa atongoria bũrũri ũyũ wa Kenya. No nginya manyihanyihie muoyo ũndũ ũcio tondũ gaka rĩu ti kahinda ga kwĩyenda, nĩ kahinda ga gũthaitĩra andũ a Kenya tondũ nĩ kahinda materĩgĩte kuona hĩndĩ ĩngĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.